Mbica ya aikari makĩoha mĩrigo na gũthama kuma mĩciĩ yao na mĩciĩ ĩrigicĩirio nĩ maĩ ma mũiyũro nĩyo ĩranyita mũndũ ũgeni itũũra-inĩ rĩa Kĩhoto Naivasha. Maĩ maya makinyire mĩciĩ-inĩ ya aikari thutha wa iria rĩa Naivasha rĩrĩa rĩrĩ hũgũrũrũ-inĩ ya mĩciĩ yao kũihũra kumana na mbura ĩrĩa ĩkoretwo ĩkiura, ene mĩciĩ ĩno magĩthama kumana na ũgwati wa gũtumũka kwa mĩrimũ. Magwati ũngĩ twĩ naguo rĩ, gũkũ kwĩna mbĩrĩra ciĩkuo, kũrĩ mbĩrĩra ciĩte gũthikanwo juici, ũguo na ũrĩa tũĩ maiti nĩ ikaga gabutha. Ũguo nĩ tuona maĩ maitũ maumĩte thĩ, gĩko kĩu gĩothe kĩa maiti nĩkĩo kĩrarera igũrũ na ciaro ciothe nĩ njihũru. Ũguo kwĩna ũgwati. Mĩrimũ ĩrĩa ĩngiumĩra mwena ĩno ya Kĩhoto nĩ mĩingĩ mũno. Kwĩna typhoid, kwĩna bilharzia, na kwĩna nginya cholera ĩrĩa ĩkumĩra gũkũ ũguo. Ciana nĩ nyingĩ mũno na makĩria ma andũ 5,000 nĩ affected at the moment. Andũ aya me thĩna-inĩ, maĩ maya me gũkũ matukanĩte na maĩ ma cioro, matukanĩte na gĩko gĩothe kĩa mĩthemba yothe. Ũguo na thamaki iria irategwo thaa ici, irategwo thamaki ciĩ contaminated na gĩko. Na no ndagĩka o yothe kũngĩtuthũka mũrimũ gũkũ. Na mũrimũ ũyũ watuthũka, ũkwambĩrĩria kũhũra andũ gũkũ, ũgie andũ taũni, ũgie andũ karagita, ũgie andũ kayore, tondũ public health megũka kwambĩrĩria kuga andũ nĩmarwarire korera, andũ nĩo mararuganga mandathi, kĩrĩa mararuga mandathi barabara-inĩ. Atongoria a matũra magĩtongorio nĩ MCA wa Lakeview na Viwandani magĩtia ũteithio kuma kũrĩ thirikari ya itũra rĩrĩ, ũndũ ũmwe na thirikari nene ya gwethera ene mĩciĩ ĩno wĩikaro. Andũ nĩmarenda kuma nyũmba ciao, no matirĩ nginya na mbeca ona nini cia kuma nyũmba icio. Na twĩna thirikari, ona akorwo ndĩ thirikari-inĩ ĩyo, no he handũ niĩ itangĩhota gwĩka ũndũ. Ũguo hana ndĩ ta MCA ndirĩ ũndũ ingĩhota gwĩka, tondũ hinya wakwa no mũnini, na mbeca iria niĩ hetwo ciothe ciĩ kũrĩa ikontroragĩrwo igĩũka. Ũguo kwĩna wabici cia disaster, kwĩna wabici cia security, cia maĩ, tũbataire gũkorwo tũkĩingĩra na tũkĩmera, ũguo tũramera thaa ici atĩ andũ aya me thĩna-inĩ. Gũkũ kwĩna kabio thinacara gwa thinacara, tondũ iboko na mbogo ciraumĩra mathaa marĩa ũmũthĩ, tondũ no ngĩcũthĩrĩria harĩa ũguo mbogo cirakoma harĩa ũguo, ona irio ndũngĩkinya thaa ici, na maĩ nĩ maingĩ mũno kũu ũguo, na gũkũ ũrathiĩ na tũtaro. Wauthi na gataro wakinya maĩ marakinya andũ gũkũ njohero, na arĩa nginya mũico nĩtũrathamire marokoka na gũkũ mbere. Rĩrĩ nĩ rita rĩa kerĩ aikari a itũra rĩa Kĩhoto gũthamio nĩ maĩ, kũrĩa mwaka wa 2021 mathamirio nĩ mũiyũro wa maĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Aningige Wanyamũ.